ngai wakwa uria watumire nyinade na miaka iyo nawe ndakurengera tha ici aroya bara ciaku cio ciothe besa nyingi itimaga kwa mundu ciumaga andu-ini uru wa mundu uyu niatige kwambwo naguo wega wake ni umuhumbire Wapi kelele ya Muigai wa Njoroge? Hey! Hey! Wapi kelele, wapi, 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 wapi? Wapi kelele ya Muigai wa Njoroge? Twende mwangi, twende mwangi, twende mwangi. Yoyo, yoyo. Aya di Karago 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 re mwane uhitagia muno Yogera goja he no sio Kindly Karago re mwane uhitagia muno De jabaro re Dipe are iria Diumare de Omothe gokete guthikereria Tondu ndana thikeririo Gokete kuona tondu kuri wokire kunyona Gokete kumereria mundu tondu anomererio Gokete kuonia mundu wendo tondu anabatara wendo ona nie Nake karangu wamo ria ndonagio ndirurie Nigwika atia Nigutiruria Nie ndihithite haria hurukite Ngenete na arata akwa Ngaigua karangu akinjita Kwenda kwa nihoro itha kwa jemi hanini Muthenya umwe ndi na ikuru ne ndaiguire rwimbo rwaku ngaigua mix yaku Na ngimienda muno waithaka Na ngira murata wakwa witagwo wakure wa Naivasha Hey kidogo wewe Hey stop Wewe nyamasa Ngira murata wakwa witagwo kara etagwo Ntagakure wa Naivasha He mwanake Waumira fururini uyu na ni araina wega muno na ungikona murithi kana muthinji akimenya ng'ombe noru umenya ni noru githe tiguo ino ni ng'ombe noru gikuyu-ini gitu uria ngukwira ni ati mwanake kiharo giki gitu kia uini ki mathina maingi muno tondu uini ugucagia thu na ukagucia arata He mundu ugoraga rwimbo rwaku akagura mbia akariha mbia athiaga aruthikiririe agietha ha gukurutia nigetha akumene na akuhure kuri mundu urugoraga tondu wa gukwenda ati kaba ona atige kugura mutu wa ciana ciake agura rwimbo rwaku nigetha akaruthikie tondu niakwendete waithaka waini witu uhana thamaki e maaini nyoni ya riera-ini niendaga kumiria huru niendaga kumiria na kihii na mutegi maikarite haria huguru-ini makimitega no ngai mwene kiheo niareithagia mundu ngukuhoera ngai wakwa na ngurathimire ngai wakwa uria watumire nginya uretagwo korwo thina ni kabuti hindi iyo ni tene riria ndararagira ndiamenyaga nguinuka ku ndiamenyaga nguria ki ngai ucoke ukijiguira tha ngaina kiguta e volume 6 ngaina ndina tha nyingi Yari volume volume ndainite volume ithano gutari mundu ura kumenya njugaga atia nginya ngamena wini wakwa ngai ucio waira nyimbo icio na ngwira withe kundu umwe hindi iyo twainaga nyimbo ikumi na ikumi na igiri uguo nginya volume 6 ndaina nyimbo cigana more than 50 githe tiguo to ni kaseti na cd ona ndaina cigiste na gutiri mundu wa njui waithaka tondu wa kumenya nie ndiu ngiregera-ini yakwa ngai akinjiguira miaka-ini yakwa
ya 22 years ngai na kigutha kumbe dai ni kigutha aya makimenya riu aya ni ondiaga aya ni onyuaga aya ni otonga wakwa aya ni mathikagiriria ni amaroga bara ciakwa ngai wakwa ure watumire nyina ndina miaka iyo no da kunengera tha ici aroya bara ciaku cio ciothe besa nyingi itimaga kwa mundu ciumaga andu-ini gitio kingi timaga kwa mundu ciumaga andu-ini kwendwo ni andu gutimaga kwanyu no makoma ni othe no kwendwo ni andu kumaga andu-ini iguithania na aya nio makuhuragira ruhi nio makenaga ni uria urauga kana tiguo na nyunde mwiri o na nyunde mwiri o na nyunde mwiri o mundu angithima nyama haria na thime ngima kuri uriaga biribiri na kuri utangimiria ugikaigua biribiri ni arora irio-ini ti akome na irio ni biribiri ikerire ita irio icio uthime ingi witiraga biribiri kanini niguo uru wa mundu uyu ni atige kwambwo naguo wega wake ni umuhumbire tondu gutiri mundu wa urathimwo mbucire kauga atiriri thimira biribiri na wikire kanyama bauga thimira nyama na wikire maica-ini matukutukaga kabiribiri nono ithue nyama kana tiguo so waithaka wina thabari urathie tondu mwini ware mbainite kiuga atiriri muti utari matunda nindiketie kumenya na ti ati ni kwirutaniria kihuro na ndi na kio uhoro wa gutonga mundu agie kindu giake ni ng'aragu ininagwo aria ngai arutite wero-ini wa mathina ihinda ria kinyire akiona mi uhoro wa gutonga mundu agie kindu giake ni ng'aragu ininagwo Mwangi ngoina ndi na tha nyingi njitiriria maguta mutwe mami tutikaiganana ni marumaga ngima njora imenyororo ngai ndakare kokome saitani ndũrĩ tha waingĩrĩire kwĩ kũmũcama ti kũiganu mũtĩ ũtarĩ matunda nĩ wendo na nĩma nĩ wendo ngũgwa mbere yaku na iyũru maya maica mahana ngai no magegania we atoire ne hinya wa moyo tumita ni ogwana ne mutharaba-ini kunjuria kunjoera maita maigana tutirateithania ũngĩona rakara kamwaki andũ bas ngũngĩte kuona waithaka ndĩmũiguĩra ndĩmũũmĩrĩrie ndĩmwĩre maũndũ maku nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ ndigũkĩte kũina no nĩ mũĩ nĩ nyinaga waithaka ndainũkarĩ rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ mwangi kondũ kanyeni mwangi You are it.
Ona mwajini ya kagatia. Mwajini ya kagatia. Omothi jokire kwajuo. Nega thaka hota kumeja. Waithaka, congratulations. Na nego kwa hagiri hiko mitu. Tonini tutu utu wakua. Tikatha wainage. Tone wainaga. Tikatha wekere ya guo. Tone we hubaga. Nega thaka wamiyaga na wali ya kedogia thoguo. Thoguo kwedete. Asanti. Wow, wapikele.